Ikundi itiganĩte cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na anyiti itemi nĩ ihinyĩrĩirie bata wa gũtĩa na kũhĩmbĩria ihoto cia mũingĩ na mũno makĩria rĩrĩa bũrũri wekora hatĩka-inĩ ya ngũĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa kũhĩmbĩria ũma na kĩhoto kĩa mũingĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa komiconi ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ KNCHR augĩte ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere kwagararwo thengia wa watho kũgathĩkwo. Oho matarĩirie ona thengia wa kĩgĩna gĩa ciringi birioni ikũmi gĩa kũrĩhĩria andũ arĩa ihoto ciao ciagararirwo kwanĩrĩrwo nĩ President mũhurũku wĩra mĩaka ikũmi mĩthiru, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wagunĩka. Maigĩte thirikari ĩbatiĩ kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtĩa ihoto cia mũingĩ na gũkinyanĩrio kwa ũiguano wa President Ruto na Raila Odinga wa gũthingatithia kĩhoto. KNCHR calls on institutions to use this resolution as a platform for advocacy for the establishment of reparations mechanisms in our country. It is the impunity that we have refused to confront as a nation that continues to breed political violence, that continues to embolden state security officers, that continues to embolden perpetrators to violate. Wachira Wahiere aratarĩria nĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ ciĩko cia kwagararĩrwo kĩhoto. Mbeca icio matirĩ maheo na itirĩ ciauma na nokĩo tũragĩthiĩ na mbere tondũ thirikari ndĩcenjagia atĩ ona Uhuru ehera ũrĩa waingĩra onake nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra na kũhingia. Mũthenya ũyũ wa kĩmabũrũri wa kũrũĩra ũma na kĩhoto kĩa mũingĩ nĩ rĩtana kũrĩ thirikari nene na ya kaunti gũtigĩrĩra nĩ yahagĩka mĩtaratara ya kũgiria maithori kũrĩ andũ arĩa ihoto ciao ciagararirwo na njĩra itiganĩte na nĩguo kũmacokeria mwĩhoko mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.